Haya, mwiroreri wa Ithaga TV ni twacokereria gikunji-ini gia keri gia tabarira ya bururi handu waruma turi mwena wa Kamuguga guku gicigo-ini kia mbunge gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu kuria tunyitetwo geni ni muthuriti Njogu uria ugitwirite ati kuhinda ikaraga na kuu matauni-ini no akiona ni wege gwatire mugunda guku icigo-ini guku thiini na akiuga rira ria guku ni rimukenagia muno makiria na ngakuririkana ati tabarira ya bururi handu waruma orire kiumagaritio ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors no wega ukorwo kigwatira haku ukorwo kigithia tiri-ini ukorwo kigwatira haku yakire kuri na migunda kuria kaunti-ini ya Naikuru kuri na migunda kuria Nanyuki na icigo-ini itiganite guku bururi-ini na kuria gukoragwo na kindu gigwitwo Mother Title ndungitunywa mugunda waku ugiuke wabici ukorwo kiraniria hamwe nao kana hure na mbeo iri hau uguo ukorwo kimuria kwa ihinda riri mari na migunda ku na marendia migunda na mbeca cigana atia. Haya, mundu gwitwo Gaturu no wega tukorwo tugithii na mbere na tabarira ya bururi handu waruma na bururi tabarira eno ri haha turagiuka kuhutia ri ni haundu hakigimainie na gutukiri na mugeni by the way guku bururi-ini na mugeni uyu no akuma kuria bururi wa Iran. Bururi wa Iran ni ketuge ni Asian country ni ukurite muno ginya gukira bururi wa Kenya na mundu gwitwo President William Ruto ni arakorwo akitigirira ati ni arenda gukihura Kenya njeki ni amu ni aratigirira ati ni thabarire ciothe arakorwo akihura na kujari ni cia gutigira ati ni ekira ngirimiti na bururi fulani Kenya ni megwatira kindu ni ekira ngirimiti na muno bururi wa Kenya kiria ugukorwo ukionjorithia na bururi wa Iran ni kindu gigwitwo itunguru na kindu gigwitwo mashani na itunguru na kuria twikatirire by the way bururi wa Iran mwaka wa 2021 ni waingiririe kuingiria indo cia kuma bururi wa Kenya waingiririe indo nini gukira bururi wa Kenya uria waingirire kuma kwa Iran yani bururi wa Kenya tukiingiria indo cia kuma Iran ri turaingiria indo nyingi gukira umaraingiria citu kuria bururi wa Iran mundu gwitwo anja nduhititie president wa Iran etagwo Ibrahim Raisi no ti Raisi ria Githweri njo ingi ni mekuga ni ria Githweri niwe ukite guku bururi-ini thabari yake ni ambite gutirio ni undu wa maundu ngurani ario kembere no ni kuracokire kurabangwo ringi ni ndumiriri yarekereirio ni mwaria wa Thingira wa Iregi akiuga ni undu urakorirwo gibangwo ringi na mundu gwitwo wanjari ngwiciria kiuria gitu ona gikwamba kuma hau he maundu maria matumurikira gukorwo gitwira ni macani na itunguru turenda kumenya kuma na Mukenya wa gikiro kana Mukenya kuringana nake harikarite nituonire president icera-ini riake ona budget iria gukorwo igikinyanirio hari na bilioni 2 cia gukorwo agicera na kugenanira na atongoria ngurani niguo guteithiriria Kenya kuonjoka biashara hihi ni urona icera ria president wa Iran kari gukorwo rigigututeithia na njira imwe kana iri ingi kana no macera maria mangi tumenyerete icera ria president ucio ri ndugu ni kindu kia bata muno na mundu gwitwo Ruto aracaragia ndugu na mundu Iran ni kuo kumaga maguta ni kumaga maguta petrol na indo cingi na riu mangigia ndugu ri andu mekugia ndugu ri matiteithanagia reke tuge Ruto ni aracaria mawega na agicaragia mawega mayari hindi urona mundu agicaria aratari aracaria arata mangi muteithia reke njuge ndarahitia na kwahota kugia bahati agiteithio ni mundu uyu bururi wa Iran ni wakorirwo ukiingiria indo cia ciringi bilioni 4.3 naguo bururi wa Kenya ni bilioni 2.7 ucio ni utiganu munene muno makiria no ngwiciria utiganu uyu urokira riri bururi wa Iran ona no uguo wakorwo kiuga ni uthondekaga kiria petrol kindu gigwitwo coke the bitumen asphalt na indo ingi na icio ni indo hihi ona ngira ni cia gikiro kia iguru gukira indo iria ru bururi wa Kenya ukwambia gutuma kuria Iran tadu ithu turatwika ati kindu gigwitwo cai na cai ario mashani na itunguru ira ruto gikuragia ni ukuona ta thogora ucio withi ukiringithania na indo iria bururi wa Iran uthondekaga kana hena indo ingi ta bururi wa Kenya tungitwika agutuma kuria
Iran na rĩ mbeca citũ cikorwo cikiongerereka rather than itũngũrũ na macani rĩ hena indo ingĩ hi bũrũri wa Kenya tũngĩambia gũthondeka kana tũtathondekaga kana tũthondekaga cingĩkorwo cigĩtũhe mbeca kana hena indo andũ magondereire tondũ kũratuĩkaga atĩ tarũ ngothi cia mbũri na ng'ombe ciendagio tarĩ gũteo gũkũ bara-inĩ na nĩ indo cingĩthondeka nginya iratũ na ciendio gĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria nĩ kuona ta hena indo hihi ikomereirwo na cingĩrehe mbeca na gĩkĩro kĩnene indo nĩ nyingĩ thĩinĩ wa Kenya ingĩtũmwo na irorĩra thĩ avocado ici tũroiga kwĩna avocado ingĩtũmwo rĩ Iran rĩ nao metĩkĩre gũcirĩa rĩ no citũteithie akorwo nĩ nyamũ ici gwĩtwo ciĩtagwo atĩa ici macadamia mangĩthondekwo rĩ matũmwo kũrĩa nĩ mekũrehe mbeca twĩna nyamũ ingĩ ndonete kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Mombasa ciĩtagwo korosho na korosho i mbeca mũno ingĩtũmwo kũndũ ta kũu rĩ na andũ aya nĩ mekũhũthĩra rĩ no meke atĩa akorwo nĩ ngothi ta icio ku ũroiga cia ng'ombe rĩ ciothe igakorwo igĩtũmwo kũndũ kũrĩkũ nĩ gũthiĩ thondeke indo njega ndaiguire ici cia njowa cia ndigiri iragũrwo wega igũragwo wega mũno nĩkĩo ũraigua ndigiri igĩthĩnjwo kaba nyama cia ndigiri iteo no rũa rwĩke atĩa rũa rũthiĩ twĩna indo nyingĩ mũno tũngĩtũma na tuone mbeca teguo na mbeca no cioneke mbeca nyingĩ mũno gũkũ Kenya no kĩrĩa mĩhũthĩrĩre yacio rĩ nĩyo ĩna hinya ũrĩa ikuoneka mwananchi ona tarĩ ũguo ngĩrwo mwananchi wa Kenya angĩtĩkĩria rute wĩra especially Mũgĩkũyũ ndenda gũteithio ona ndarenda kĩkana kĩ nĩ ekũruta wĩra na mbeca cioneke ũhoro ũcio nĩ wa ona ndũngĩthira tũrũkũta rũu hau wagweta ha Mũgĩkũyũ tũngĩtũka nĩ gũtenderia rĩ tũngĩrĩkia rũciũ mũndũ ũgwĩtwo Wanja ndĩrenda tuwe kamweke ga gũkorwo tũkĩhe Mũkenya mweke wa gũkorwo agĩtũhe mawoni make no he tũmaũndũ twĩrĩ ingĩenda Mũkenya amenye ambassador kana ũrĩa tugaga ũrĩa ũtũmĩtwo wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Iran etagwo Joshua Gatimu na nĩ arakoretwo akiuga Mũthuri ũyũ ndahĩtĩtie nĩ arakoretwo akiuga ũnyitanĩri ũcio rĩ nĩ marabanga gũkorwo magĩthondeka kambuni cia kũnyitithania ngari gũkũ bũrũri-inĩ naguo mũciĩ mũnene wa Iran wĩtagwo Tehran ũguo nĩ kuga nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa twathoma tũkorwo tũkĩoya mweke wa kũhe Mũkenya mawoni ma gũtwĩra atĩrĩrĩ thabarĩ ici na icera rĩa president wa Iran kana ciĩna moguni na kũringana nake arona kũhana atĩa tũgĩcoka rĩ tũthiĩ na mbere kana tũrorete rĩu kuinĩkĩrĩria ikereka rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ harũma no wega ũguo areka nĩguo nginya bũrũri ũyũ rĩ tũkorwo twĩna ũndũ twĩta kĩrĩa etagwo trade yani exchange ya kĩrĩa okorwo nĩ biacara tũrute biacara president ahĩtĩtie nĩ gũcera gũkũ aracera tondũ bũrũri ũyũ arakũria niĩ ndĩ Mũkenya ndĩretĩkania na president acere gĩtũmi nĩ kĩmwe rĩrĩa acera nĩ arathire aracera na arona na rĩrĩa aracerire nĩ aronire aratũrehera bilioni 70 ira ikũhũra njeki mwena ũcio ũngĩ nĩ ũkuona mũndũ wĩna gĩthomo gĩake ũrĩa ũikarĩte riũa-inĩ no ate gũthiĩ acarĩrio wĩra na kũu no bata tũkũhoya president acera akamake sure ministry ya foreign affairs mabarosi maitũ ngakoragwo niĩ ona ndoya wĩra ndĩ haha ndĩ mũthomu ingĩthiĩ wĩra thiĩ kũrĩa mũrĩmo no hote gũteithio na ngorwo ndĩna barosi witũ nĩ well connected koguo acera nĩ atigage atĩ Mũkenya rĩrĩa agathiĩ bũrũri ũcio akoragwo atarĩ well connected nĩ president acera agoka agatũhe agenda nĩ arathire na arahingũra ambassador itũ koguo niĩ ona ingĩkorwo wĩra nĩ wathira kũrĩa no hote kũingĩrĩra ambassador wa Kenya kũu na ngorwo ndĩ well connected koguo president no acere na ahingũrĩre mwananchi ũyũ ũtarĩ wĩra na no athiĩ arute wĩra mũrĩmo icera ti rĩũru no tũhingũrĩrwo Mũkenya ũrĩa waima gũkũ akinya kũrĩa agakoragwo president nĩ aracerete wabici cia Kenya cia ambassador nĩ irahingũrirwo wega na wĩra ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega koguo gũcera gwa president gũtirĩ na ũru tũrahingĩtwo maitho no rĩu nĩ tũgũkĩona woi agĩũka agĩtũrĩrĩre akĩigĩre kati ithuĩ tũkauga baba mũkono rĩu kũrehe mũndũ ta bũrũri ũyũ wa Irani nĩ waki ona nginya nĩkĩo Raila atanathiĩ nginya mũcemanio-inĩ ũcio ona ndawa tirĩ mũndũ ona angĩthiĩ mũcemanio ta ũcio atĩ wa Irani gwĩka atĩa na ithuĩ tũraiga ũũ apende asipende
ithuĩ nĩ tũgũvoti signature icio kana atĩa athuri ni tũravoti signature icio ciũke na tũrenda ciũke tũvoti ithuĩ tũmweherie. Nĩ thengio mũno. Haya, macio nĩ mawoni ma a Kenya makĩgemainie na icera rĩa president wa kũrĩa Iran gũkũ bũrũri-inĩ akĩrĩ ngirimiti ya wonjoria. Tũgĩthiĩ na mbere tukĩhutĩrĩria riboti ĩngĩ mũndũ gwĩtwo Gatũrũ na ndĩrakĩona nĩ ngathĩti ya Daily Nation mũthĩ wa gatano ga tarĩki ga 14 we kĩrauga atĩ Kenyans invade ona ti tũrĩ rĩtwa rĩngĩ rĩhũthĩrĩtwo invade na rĩrĩa wahũthĩra rĩtwa invade nĩ kuga atĩ wakorwo ũkĩingĩra kĩahinya handũ kũratuĩka atĩ a Kenya o rĩrĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto arakorirwo akĩeheria mĩhaka ya gũkorwo a Kenya magĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩtema mĩtĩ nĩ amu kũrĩ na mawĩra maingĩ marũgamĩte marĩa maumanaga na mĩtĩ kũragĩtuĩka atĩ a Kenya rĩu nĩ makĩingĩrĩte kũrĩa mĩtitũ na kũragĩtuĩka atĩ rĩu makĩingĩrĩte na gũkĩrĩ na guoya ũkĩrĩho ta rĩu minister wa kĩndũ gĩgwĩtwo marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya arakiuga atĩ na gũtuĩka na nyaru makĩrĩ rungu rwa Kenya Kwanza ũguo nĩ marakĩnyita mbaru ũndũ wothe mũndũ gwĩtwo President William Ruto arakorwo agĩka na no ũndũ wa matharĩ mũndũ gwĩtwo Njogurĩ reke kiuria gĩkĩ ngoro gĩkĩrehe harĩ we wa mbere ũkorwo gĩtwĩra kana hihi nĩ ũronire nĩ kwagĩrĩire ũguo President William Ruto arakorirwo akĩeheria mĩkana ya mĩtĩ gũkorwo ĩgĩtemwo ona gũtuĩka nĩ wagĩtema no gakĩhanda ũngĩ kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Kĩũria gĩa kerĩ rĩ mawatho marĩa megũkĩhũthĩka nĩ mu kwa ihinda rĩrĩ rĩrĩa wakĩra Kenya thiĩ na mbere na gũtema mĩtĩ sorry mũno nĩ tũramwĩrĩte mũtigateme no rĩu mũteme mũthondeke itĩ mũthondeke nyũmba mũthondeke indo ciothe mũgũthondeka na nĩ ũkũririkana ta rĩu hĩndĩ ya mau gũkĩrĩ na andũ makorirwo makĩrutwo kũrĩa Mau Forest gũgĩtuĩka atĩ matirĩ na gwa gũikara ũguo nĩ makorwo makĩheo mĩeke gũkorwo makĩingĩra mĩtitũ-inĩ. Icio nĩ ciũria igĩrĩ hihi kũringana nawe rĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ Catherine hakuhĩ haha haitũ o haha igũrũ na ĩ haha rũgongo rĩ tondũ ĩ hau wakinya hau Sabesi rĩ ĩ hau mbere hanini nĩ ngiuga atĩrĩrĩ wa mbere mũnene witũ rĩ he handũ arorire hanini tondũ mĩtĩ gũtema rĩ ũroiga environment ĩthũke mĩtĩ ndĩagĩrĩire gũtemwo yothe yagĩrĩire gũtemwo kũringana na ũrĩa foresters mangiuga mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ ya tene no ti mĩtĩ oro ũguo mũtĩ gũtema tondũ tũrerwo o watema mũtĩ rĩ ũkahanda ũngĩ tũngĩgĩtema gaka twahanda nĩ tũgũteme rũciũ rĩ nĩ twateithĩka mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ kũrĩa kwa forest kwĩna mĩtĩ mĩingĩ yarĩ ya tene na ikarĩte kahinda kanene ona nĩ ĩgũaga ĩkoma ĩkagwa no rĩu gũtema mĩtĩ kuga mĩtĩ nĩ ĩtemwo atĩ nĩgetha twakĩrwo mandirũ tũtinateithia rĩu ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ ndiũ kana nĩ mũĩ ona andũ aingĩ nĩ maraka na cuma kũgita kũrĩa igũrũ nyũmba ĩni nĩ maragita na cuma na nĩ ũndũ marerirwo mĩtĩ ndĩkagwĩka atĩa na nyũmba icio iragitwo na cuma rĩ no Ngai akiuga mũndũ gwĩtwo President William Ruto rĩ nĩguo nĩ aragĩkorirwo akĩrekereria mĩtĩ ĩtemwo na rĩu nĩ arekereirie na thaa ici marakiuga atĩrĩrĩ marenda gũtũma andũ megwĩtwo rangers arĩa akũgitĩra mĩtitũ gũtigĩrĩra atĩ andũ matinakorwo magĩgĩtema ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ kuona ta marahĩkahĩkire na tondũ rĩu nĩ makiugĩte mĩtĩ ĩtemwo rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ magĩe nĩ gũkinyũkia gũtigĩrĩra atĩ rĩu ningĩ matinakorwo magĩkĩninũkia nginya tũmĩmori. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire mbere nĩ ambe aikare na andũ a forest thĩ marie akĩmere mĩtĩ ngwendete mũno gĩthemba kĩna no ti kuga mũndũ agũre mĩtĩ anjĩrĩrie gũtema. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ mĩtĩ andũ acio makorwo kahora o acio kũu kwĩrĩtwo gũtemwo mĩtĩ athiĩ amere rĩu mĩtĩ ndiaigĩte mĩtĩ yothe ĩtemwo ndoigĩte forester akĩendia mĩtĩ tondũ nĩ kwenderia mũrĩendagĩria andũ agoka ageka atĩ agathiĩ makaria magaikara thĩ bodi ĩgetĩkĩra mĩtĩ ĩno ĩke atĩa yendio ndĩratemwo nĩ thirikari ĩratemwo nĩ mũndũ agũrĩte etĩkĩria ateme mĩtĩ rĩ athiĩ ateme mĩtĩ no ti gũtema guothe
aca ti to uria wakora muti ugatema muti aca tondu miti neo turerwo tuhande tau ana tani kuma hinda kwerirwo kuhandwo ri nie ndiahandaga na guku ni kurima ndirarima na mai ni handite handu miti ndingiaga miti ngiri imwe hihandite ni guku gwakwa no kuga itemwo miti tau ona mundu angi ukajire ni arenda miti ri ona ikuku kungiga bata wa miti ri ndingitemwo yothe na ndu mundu rangithi gutemwo uria eciria gutema ni ndimwire muti uyu niguo gutema nä wega må ndå gwä two Gaturu hena handå rwenda gå tigä rä ra atä nä wakorwo kä kä menyithia mwä roreri ona må no kå rä a wa diaspora ni mwä roreri wa diaspora rä nä ndanyita thimå wa nja ona ngå iga maratathi maya thä hena message ndä ratå mä irwo nä må ndå wä diaspora bå rå ri wa Qatar aranjä ra bå rå ri wa Kenya rä rä u wä na mweke wa gwä tangatha ndä rarä rä ria å horo wa må bira å horo wa gå korwo tå kä matha tigiti wa gå gatungata mbä tä ka-inä cia World Cup mbä tä ka iria cikuruhanagia mabå rå ri kuma kona ituri ciothe cia thi ukorwo makigatira tigiti uyu uria guthiete na mbere na njira ya naihenya ri World Cup World Cup ya 2026 yukaga after miaka ena uguo ni kuga World Cup ino ya 2026 ri ikahostirwo bururi-ini wa Canada Mexico na USA mabũrũri matatu manyitanite acio manyitana ri makoragwo na automatic qualification tondu ni inyuĩ muoka ri no muhaka turi thaka bururi wa Kenya muno makiria tondu ni ho turi twina mweke wa gukorwo tugitungata mbĩtĩka-inĩ ici rungu rwa maundu meri wona haria tubangitwo haria ngukorwo ngithoma twarikia twina mbemwe na njira na ihenya bururi wa Kenya ubangitwo gikundi-ini kia F gikitaru-ini kia Africa he gikundi-ini kia F hena bururi wa Ivory Coast hena bururi wa Gabon hena bururi wa Kenya hena bururi wa Gambia hena bururi wa Burundi na bururi wa Seychelles uguo ni kuga twina mweke turakoretwo tuhetwo 5 slots kana timu ithano ciguthie World Cup riu ni turongereirwo inya riu ni gutigira twina kiuria kia riri hihi hau tubangitwo ri ni tugakorwo gatagati ga timu ici ingi inya cirongereirwo tuthie twita timu kenda kuria bururi-ini wa Mexico Canada na bururi wa USA kau niko kanya karia twinako ga gwitangatha kuri andu a diaspora bururi wa Kenya ngwihoka ati woi rita riri ma tafadhali rita riri manari reke bururi wa Kenya uiguike kuria uguo tondu ni tukimenyekete na gutengera muno to gutengera tui nju twina iheo ingi twina iheo uguo ni wega tafadhali haya mundu gwitwo wa njoria tugwika ri twetereire kuona kana ni tugakinya kuria USA tukiaragia ta andu a diaspora ri tutingirikia tutahete kanya muthuri uyu tondu niwe gutunyitete ugeni ukorwo agitugira uhoro akorwo agituma ngeithi cigana ona na ciugo ciake cia muthia kuri mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV wina kamweke kau no tugire uhoro no ugeithia andu maigana ona ugitumaga ngeithi tukirikagiriria tabarira wa mbere ndakena muno ni undu wa Ithaga TV gucera gwakwa na no njuge mucoke rita ringi na njoke na ni njoke ngeithie arata akwa ndina andu ingigeithia na ni aingi muno ndina anake akwa me kuja na ngakorwo ndina iretu me haha ari ugwitwo Wanjiku hari muthuri ugwitwo Ndonye murata wakwa wa Mutarura kara kuria Kahuho na mundu ugwitwo Kamau wa Njai aya meja ndukimageithio nao maigana ona maigue ni makinyero ni ngeithie mundu ugwitwo Mungai na ngeithie mundu ugwitwo Mwauga na Thairu meko me bururi uriku ni acio matumite nja wa bururi mari meja wa guku mucii wakwa riu acio no ingĩamba kũgeithia na ngeithia andu angi metagwo maikaraga na guku ngũibo metagwo Kabura ni my cousin na Nyambura wa Karari Nyahuru na Karau na ngeithie mutumia uyu wakwa murona agĩtua mahuti haha ono mutumia wakwa na kau kangĩ nĩ kairĩtu gakwa na harĩ ũngĩ haha ũgwĩtwo Ruthu na gacucu ke hau na ndĩmwĩre ndaigua ndakena muno na nyina wa Mungai korwo nĩ ũkuma hakuhĩ rĩ nĩ ũngĩarugĩra andũ aya cai Kenya yothe ĩgũkũ nyũmba ĩgũkũ nyũmba tondu waiguire ngĩrwo nĩendete andũ kĩrore rĩu nĩ wa Kenya ĩgũkũ rĩu
Nĩ twakena mũno. Kenya yothe ĩ gũkũ na nĩ manjũria ciũria njega ikoniĩ bũrũri na nĩ wega mũno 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 tondũ bũrũri ũyũ tu andũ angĩ nĩ witũ. Ndakena mũno. And I wish you good luck. Thank you. Nĩ tũgũka rĩngĩ tũtarĩ na ihenya ũrĩa tũgwĩka rĩ nĩguo tondũ tũrĩ ciana njathĩki rĩ tũkũhinga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Njani rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. Andũ a diaspora nĩ matweterere World Cup nĩ ngakorwo kuo personally na timu ya Harambee Stars. Ona andũ acio a kũu rĩ mamenye mĩgũnda nĩ ĩgũragwo matigũtũra na rũraya. Moke mĩgũnda ĩyo marerirwo rĩ ti kĩrĩa moka magũre mĩgũnda tondũ rũraya rũtitũragwo. Ũgũikara rũciũ ũkaroka kũinũka. Koguo mecirie matũme mbia magũrĩrwo mĩgũnda. Ririkana tabarĩra ĩno ya bũrũri handũ wa Rũma ĩkũmagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya EMG Realtors. Nĩ wega ũkorwo ũkĩgwatĩra haku ũgũre tĩri wĩigithie tĩri-inĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩega mũno na kĩndũ gĩa bata mũno makĩria nĩ amu kĩndũ kĩu ndũkerira na thutha wa mĩaka igana ona kahinda kaigana ona no wendie na thogora wa igũrũ ũkorwo ũkĩgĩa kĩndũ kĩega ona kana wake haku mũciĩ handũ rĩtaga haku na family yaku. Ũguo nĩ wega wĩigithie na kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya EMG Realtors. Tuma kwa Mũthuri ti Njogu gũkũ mwena wa Kamũgũga Kabete gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Na nĩ wakĩigua nĩ mũndũ wa kwaria na nĩ tũrĩcoka rĩngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ makĩgemainie na marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ hakwa rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Nginyagia mũthenya ũngĩ korwo gĩtũbuata na indo citũ ciothe cia ũkinyanĩria ona EMG Realtors ũmabuate na indo ciao ciothe cia ũkinyanĩria na by EMG Realtors no ĩrĩa 0796 888 555 na by Ithaga TV 0797 444 000 utohe mawoni maku.